Etagwo Paul Mwai. Yes, njokia wendo-inĩ ũrĩa witũ wa kĩambĩrĩria. Yes. When I used to rely on you and I used to trust in you. Nilikuwa na imani kwako. Ti ta rĩu. Aca. Ah, ti ta rĩu, ti ta rĩu, ti ta rĩu, ti ta rĩu. Thaa ici mũndũ athitũragwo hanini akehera wega-inĩ wa Ngai, ma agathiĩ ta ngari njerũ. Na akaiga, "Ĩ, ti ũguo, ti ũguo." Tiguo ndĩraugĩte niĩ. Ti ũguo ndĩraigĩte. Ĩĩ, kũigĩrĩrwo. Ũndũ ũrĩa oĩ nĩ ma ma biũ na ndĩaramenya whatever he said was the truth. Yes, unashtuliwa. Ya, unashtuliwa. Wangapi ambao wamedeny ya ambao walikuwa wameweka ndani yao na ambao ilikuwa ni the truth, ni ukweli kabisa. Ũthitũrwo hanini, nginya arĩa gũgũthitũri makaiga niĩ tũtiroĩ ekoragwo ũguo. Akoragwo. Arakanire Kristo biũ, by the way. Aramũkanire biũ. Ĩĩ. Na aracoka arauga ona tiwe waugĩte ũguo. Ĩĩ, na nĩwona no ndanakana gũtirĩ ũndũ angĩrekirwo. Gũtirĩ ũndũ angĩrekirwo, by the way. Ĩĩ. No arathitũrirwo hanini tu akana. Ah. Ĩĩ, ta mahinda marĩa mangĩkorwo nĩmo mahinda marĩa marĩ ma tene ma andũ arĩa matembeire na Jesu Kristo, o ene atũmwo a Jesu, nĩ ũiguaga amwe mambirwo na angĩ makĩrengwo ciongo. Nĩ ũraimagine gũtuĩkĩte atĩ nĩ ũndũ wa Kristo we mwene watũma nĩ warengwo nginya kĩongo? Nginya kĩongo. Nĩ ũndũ wa Kristo. Let me tell you a brief history. Andũ arĩa Jesu acagũrĩte matuĩke arũmĩrĩri ake rĩ, the 12, those people per se maumĩte icigo-inĩ cia Judea na Samaria. Kũu nĩkuo maumĩte acio iguaga Matthew na arĩa angĩ. They were not deep na Galili. They were not in Jerusalem. Jerusalem yarĩ ya andũ arĩa twĩtaga the Jews, the ndũkuona na acio nĩo marĩ arũmĩrĩri a watho, the Torah itself. Wanyita? Na nĩo monaga ta mehũrĩ. You are getting it? Ĩĩ. Marĩ hũrĩ, no ũngĩrora lineage ya Jesu Kristo rĩ, nĩ mũyahudi. No rĩu Ayahudi aya rĩ, metagwo the Jews, arĩa matũraga metereire mũhonokia rĩ, acio nĩo marĩ na ibuku rĩa watho. They had it. The Torah. Wanyita? Ĩĩ. Na nĩo marĩbuataga sentence to sentence, kiugo gwa kiugo, ũrĩa watho wĩkĩte atĩa, Ugĩte. Ugĩte. Andũ arĩa marĩ nja wa Jerusalemu rĩ, acio rĩu a Samaria na arĩa marĩ Galili rĩ, andũ acio rĩ marĩ monagwo me unholy, unclean. Aregani. Ĩ, monekaga marĩ andũ matarĩ atheru. Anyita, nĩ arĩa metagwo the Jews. Na nĩo matuĩkaga ona matiumĩte mũthirimo-inĩ wa Iburahĩmu, tondũ ona matiakĩruaga. Wanyita? Rĩu nĩho ngwendaga gũka ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũraimagine andũ amwe arĩa Kristo arĩ nao na acagũrĩte matiarĩ the one, matiarĩ Ayahudi. Ĩĩ, matiarĩ the Jews. Yes. Matiarĩ Ayahudi. No ũgakinya ũgatwarana na mũndũ nginya hagakinya atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa athiĩte na maũndũ marĩa tigakwĩrĩra, ĩ marĩa tiga no maũndũ marĩa wona na marĩa tigakwĩra ndwĩ arutwo a Jesu ngwĩraga na nyendaga gũikara ngĩgũcokagĩrĩra mũno. Makirire o enyewe Jesu atarĩ hakuhĩ, makĩũrania atĩ na tondũ mũndũ ũyũ tũratũmumaga thutha rĩ, tũtimũrĩre, ndĩraigua akĩambia kuga atĩ anga nĩ arathiĩ, anga nĩ arekanga atĩa ĩ. Tũtimwĩte tũmũrie. Kana tũratũmumaga thutha blindly. Tũramuma atĩa thutha o ũguo? Anyita. Makĩmwĩta thutha wa hema, makĩmũria, na rĩu mũrutani rĩ, ah, ithuĩ atĩa? Ĩ, ithuĩ atĩa? Tondũ twatigire andũ aitũ rĩ, tũgĩtigaga maũndũ maitũ rĩ, Nĩ tũtigĩte maũndũ maingĩ mũno. Tũgĩkũrũmĩrĩra rĩ, tũkona kĩ? Amerire nĩ muoyo maita 100 na mongererwo thũmbĩ. Rĩu ũcoke ũtuĩke atĩ mũndũ ũcio nĩwe watũma ũrengwo mũtwe. Kĩrĩa ũkona na kĩu ti kĩndũ instant. Let me tell you, amerire akĩmera atĩrĩrĩ, ona nĩ mũkũrĩa thĩna na nĩ mũkũhinyĩrĩrĩka na nĩ mũgũcemania na mogwati na nĩ mũkoragwo na nĩ mũkahũrwo na nĩ mũkanyũrũrio because of my name. Because of my name. Tareke ngwĩre, reke ngũteithie. No nona andũ aya wonaga nginya marikĩire, ĩ ũkonaga mũndũ arikĩire wega, arabatara tu o gũikio njera thikũ 2 tu nĩ ũndũ wa Kristo. Akiuma aroka akiuga, "Mũrendaga njuge ũ?" Akorwo nĩkĩo gĩgũtũma njohwo rĩ, karĩ wakwa ndĩ wiki. Mũrendaga njuge ũ? Andũ aya angĩ othe matirauga onao no no wao. Andũ a kwĩyũmbia ũguo atĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Nĩ anini akorwo nĩ kũrĩ. Akorwo nĩ kũrĩ. Atĩ mũndũ atĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio ũcio. Ĩĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ mĩnyarirĩko ĩrĩa yothe ũngĩnyarirĩka atĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ ũndũ wa Kristo. Ko persecutions no ithiaga na mbere. Especially ta bũrũri ta Kenya. Gũtuĩka nĩ kũrathiĩ persecution. Atĩ nĩ ithiaga na mbere. Yes. We nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũkristo. Gũcemania na mũndũ akwĩra thai. Ti mwathani agocwo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Mwathani mũndũ, mwathani agocwo, nĩ thayũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ti ũrĩa Ũragĩthanagia mwathani agocwo. Ũyũ ti ũrĩa ũtũrĩte anjĩrĩte Kristo e thĩinĩ wa ngoro yake. Ĩ, andutĩire ũira, ndao ndamũgeithia akandutĩra ũira. Korwo ndĩrakwĩra ũguo atĩ andũ marangeo mĩtwe gũkũ nĩ ũndũ wa Kristo. Ai. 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 Ona niĩ anga ndireyona. Ndĩrageria gwetha ngona ndikinyĩte hau. No ndigĩtie. Ũigua atĩ andũ maraima na haha mokĩte pukupuku nĩ gũthĩnja marathĩnja andũ. Ĩ, mũndũ wothe ũra confess Kristo. Ĩ, mũndũ wothe ũraumbũra Kristo. Ora mũthoni. Ĩ. Angĩcuria rwara haha. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ mwathani. Mũrenda ũrĩkũ? Mwathani, mwathani agocwo. Ũguo atĩ. Thai. Ũguo, nĩ thai. No, let me tell you. Yes. Ũndũ ũrĩa, yani, andũ mehereire maũndũ. Let me it's only that people are, and kaingĩ na kaingĩ matitemtagwo na maũndũ ma wĩtĩkio. Nĩwona ona ta rĩu, thaa ta ici. Kũngĩtuĩka he mũndũ ũraheana andũ mũhĩndĩ ũraheana mbia nĩgetha andũ metĩkie ng'ombe. Wanyita? Yes. Ũngĩigua andũ na gũkũ mwega makwĩraria atĩrĩrĩ, ararĩha cigana? Akorwo atuĩkire, watuĩka nĩ wacenjia na no wetĩkia biũ rĩ. Nĩ ngiri magana manana. Wa gwĩtĩkia ng'ombe? Ĩĩ, na ũkĩhoya ũkĩhoyage na ng'ombe. Ĩĩ, ũmĩinamagĩrĩre. Na ũgĩtiga nginya gũkĩrĩa nyama ciayo. Ĩrainamĩrwo maita maigana kiumia? Nĩ maroya mũndũ na mũtumia? Marenda we wĩ mwene nĩgetha ũga confess. Mũtumia nĩ arĩkorwo rita rĩake. Ĩĩ. Koguo nginya ciana. Ĩĩ, ũcio marĩkorwo mũndũ we harendwo we mwene. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũĩkaine nĩ andũ aingĩ. Hihi nĩ hingo marambĩrĩria tondũ ona andũ arĩa ngurubu ya mbere nĩ hingo ĩrarikrutirwo. Ĩĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ, rũciũ to ũkĩnjoya ikũmi na ĩmwe na nuthu. I'm telling you. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ ũngĩ atĩrĩ, nĩ acenjia ndini nĩ atuĩka mũhĩndĩ. Ĩĩ, kararĩthomaga kĩu. Ũrĩmũkoraga na gaturumbo haha, ũthiũ. Ena gaturumbo haha ũthiũ. Ainamĩra ng'ombe. Ainamĩra ng'ombe. Arĩ andũ orao. Ndĩratigire nginya kũnyua iria. Atĩ, rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana. Ũ! Ĩĩ. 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 Atĩ njokia wendo-inĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria. Ĩĩ. Ai, andũ matitũra. Ũhoro wa kwĩhoka Ngai o ta mwana atĩ kũmũtrust na njĩra ĩyo rĩ. Ĩĩ. It's becoming very hard. Yes. The other things that they are going to make you waver. Ĩĩ. Wanyita. And even weave out. Ĩĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩĩ. Andũ nĩ twagĩte kĩndũ gĩtagwo the complete trust. Yes. Yeah, in God. Ĩĩ. Complete trust in God. Na nĩkĩo rĩu gũkoragwo kwĩ easy. It is very easy. It's only that ndini nyingĩ nacio nĩ cia gwĩtia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kũngĩũka ya kũheana rĩ. Ĩĩ. Oi. Tũngĩgwa kũu ta mbaa. Waria ũraria. Ũngĩnjora ndĩ acha harĩa mũrango-inĩ. Wazee mũkaramire gathoreki. Aca mũrango-inĩ hau. Agĩkorwo Kamlesh Patini thutha wa gwĩka ũrĩa ekire bũrũri ũyũ nĩ arakora, nĩ akoragwo na andũ rĩ. Ĩĩ. Na andũ acio kĩrĩa kĩamatwaraga hau nĩ mũgate na iria. Yes. Ĩĩ. Na tigiti. Yes. Tondũ maheagwo tigiti. Ĩĩ. Ta imagine mũndũ aiyĩte bũrũri ũyũ mbeca icio ciothe aiyire. Ĩĩ. Acoka akaingũra kanitha na akehĩta Paũlũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na agathomaga kĩrĩkanĩro. Na agathomaga kĩrĩkanĩro na mũhĩndĩ ũcio nĩ Na mũhĩndĩ. gũkaiyũra. Na nĩ mũhĩndĩ atũrĩte ahoete ng'ombe. Oh, guys are jokers. Na gũkaiyũra. Na ũmenye Kanitha kaiyũra na akahingũra nginya TV. nĩ mũgate. Ĩĩ. Na iria. Na iria. Na rĩu ũndũ ũrĩa mwega mũthoni rĩ kate haha narĩ wa kanitha ũcio. Ndiarĩ wa kanitha ũcio nĩ gũthiĩ ndathiĩte. Ona njogu. Mũgate na iria na igana maheagwo. Niĩ nĩ gũthiĩ ndathiĩte ndĩ MC wa launching ya CD. Rĩu no ũkane. Nĩwagĩire indo. Rĩu nĩ ũgũkana nĩwagĩire kanyamũ. Nĩ ng'aragu ya gũtwarĩte kũu. Niĩ ndathiĩre kũrĩhwo ndarĩhagwo gũthiĩ kũu tondũ nĩ gwĩtĩrwo netĩirwo MC. Ta imagine mũndũ agĩthiĩ atĩ atwara rwĩmbo gwake. Rũhoerwo nĩ Kambles. Ĩni. Ta imagine. Rũhoerwo nĩ Kambles. No. Atĩrĩrĩ. Rĩu you see nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. People are excited by small things. Yes. And their belief and faith is in God. Ĩĩ. Na nĩkĩo iguĩte Jesu akiuga atĩrĩ, korwo wĩtĩkio waku harĩ Ngai Ĩĩ. no ũigane thanda ya karatarĩ Ĩĩ. no wĩre kĩrĩma gĩkĩ uma harĩa Yes. thiĩ harĩa Ĩĩ. na ũmenye thanda ya karatarĩ ũrĩa ĩigana Ĩĩ. na rĩu koguo ũngĩrũgama wĩre Mount Kenya yume hau Ĩĩ. hau ĩkoragwo Ĩĩ. We kĩrĩma gĩkĩ nĩ ndagwatha ume hau ũkoragwo ũke Kĩambu Ĩĩ. kĩage gũka Ĩĩ, ũmenye- wĩtĩkio waku ndũigana ndengũ ndũigana ndengũ. Tuko mbali. No, Christ gave us that test. Ĩĩ. Yes, Ĩĩ. we can do wonders. Literally, yes. Yes. Tondũ yarĩ literal. Ĩĩ. Is a literal context. Yes. But nĩ gũkuonia arakuonia atĩrĩrĩ twĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka tondũ kĩrĩma can be anything. Yes. To nginya atĩ ĩkorwo nĩ kĩrĩma kĩu. Ĩĩ. Kĩrĩma can be anything. But onawe nĩ ũkũrora wone andũ aitũ ũrĩa marathiĩ meherete na gwĩtĩkia Ngai. Ĩĩ. You're getting it? Yes. Rĩu kaigua ndakwĩra ah, ha, tũrogĩa tũnyamũ korwo nĩ tũrĩ tũnyamũ tũindo twitũ tũnini tu ũkorwo na handũ ũrona atĩ nĩ ũrĩheaga andũ 10,000. Ĩĩ. Ĩĩ. Acoka wakorwo wĩna mwacũhio wa caitani na mũtingo wake. Ĩĩ. Kamũra nĩwe mwene indo. Ĩĩ. Indo icio ũrona twĩnacio ciumĩte gũkũ. Ũndũ Etagwo Lucifer. Bata no mũinamĩrĩre. Ĩĩ, ũigua mũndũ akwĩra tũkage maita maigana. Asante sana.